Ici no imwe cia ibandĩko cia barabara iria irakarĩte aikari a kaunti ya Embu makiuga gwĩkĩrwo gwacio nĩ ũhũthĩri mbeca ũtarĩ na kĩharĩro nĩ thirikari ya kaunti ĩno. The expenses we are doing on these things, they are called poor management of resources and this taxpayer money. Aikari aya marauga ngavana ndarabatara kwĩgathĩrĩria wĩra ũrĩa arutĩte o rĩrĩa nĩ ũigĩrĩrĩki wake kũruta wĩra ũcio. Tu nĩ tũrona mũndũ ũyũ nĩ campaign ena cio nĩ ũndũ wa poster ino na ũndũ ũyũ ũngĩ nĩ tũkona njĩra ĩno gũtikũrĩa ĩrakinya ĩrakinya Batakwa ĩrakinya ona ndĩrakinya Kĩbũgũ ĩkinyĩte Dunda. Picture watu najua nani nafanya kazi, hata Mungu anajua nani nafanya kazi. Hakuna haja naweka picture mkubwa na signboard. Andika tu project dogo, andika tu hii project is done by this, kazi kwisha. To ũguo tu, ahũri biacara thĩinĩ wa kaunti ĩno marauga kũgathĩkwo kwa ibandĩko ici gũtiagĩrĩire kuona atĩ mararĩhithio kĩa hinya mũigana wa ciringi 100,000 nĩguo kũgathĩkĩrwo ibandĩko cia kuonania arĩa maraka mabarabara matiganĩte. Na tũngĩũria gavana aĩ wa varĩa arĩ akorwo no nginya tũthiĩ na mbere gwĩkĩra publicity billboard ino nĩ a make sure contractor nĩo mareĩkĩrĩra na andũ arĩa mai ofici, especially arĩa maina soft copy ya wĩra ũcio matigakinyĩrĩrie contractors. Mwena-inĩ wake, gavana wa Embu Martin Wambora aikĩirie mũguĩ ene kandarathi akiuga atĩ marateta nĩguo marĩe mbeca iria ikoragwo itengeirwo ibandĩko hĩndĩ ya ũheani wa kandarathi. Twĩkĩra ingĩ 500, twĩkĩra ibaũ icio ingĩ 500. Ngĩmwĩra ibaũ icio twĩkagĩra nĩ part of the contract ya contractor. Gavana athiĩte na mbere na kuga atĩ ibandĩko icio ciĩna bata nĩguo kwamũrania mĩradi ya CDF, thirikari nene na iria irũgamĩrĩirwo nĩ kaunti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.